In our cereals board, we have got almost 3.8 million bags, SGR, and we bought it, and we can confirm the same. Ni mwandiki mukaru ministeri-ini ya urimi Richard Lesiyampe riria guikinyitie mbere ya kamiti ya mbunge igie kigina kia mwingi PAC. Mĩario ĩno yake ĩgĩtiga hahu nyingĩ kũrĩ arĩmi kuona mwĩhoko wao wa kwehererio murigo wa mbembe na iria ithiĩte na mbere gũthũkĩra makumbi-ini mao rĩu nĩ mũthiru. Lesiyampe akĩruta mũrũgamo ũyũ kũrũmĩrĩra Ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire bodi ya irio nyũmũ NCPB, kũrĩa onjoria matiganĩte megwatĩire kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kũgũrĩra arĩmi mbembe ciao na kũgũra mbembe kuuma nja wa bũrũri. John Ndegwa arĩmaga mbembe mũgũnda-inĩ wake wa ĩka 40 kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, na arathiĩ na mbere gũtara hathara nene thutha wa makĩria wa makunia 700 ma mbembe gũthũkĩra ikũmbĩ-inĩ rĩake. Ndegwa arauga atigĩtwo na makĩria wa gunia 200 ikũmbĩ-inĩ rĩake cia kĩmera kĩhĩtũku. Irio nacio atoe nĩeroria na kũmakĩria thutha wa thirikari kũmatiganĩria. Kusema kweli, kilimo hiki cha upanzi wa mahindi tumekuwa tukiifanya kwa muda, lakini mwaka huu imependukia sasa ni kilimo ya hasara. Kĩrĩa rĩu gĩtigarĩte nĩ Ndegwa na aruna ake gwetha njĩra cia gũthaitĩra mbembe ici kumana na gũthũka. Umetereire wa kũmoima na njĩra narĩ gũkĩonekana nĩ megũcokia hathara. Inawezekanaje national food security yetu kuhujumiwa na wanabiashara ambao wanakwenda kuleta mahindi nchi ya nje? George Kibet no okuĩte buritatha ikũmbĩ rĩake rĩna makĩria wa tani 150 cia mbembe atoe arorie nakũ. Itua rĩa bodi ya irio nyũmũ kũmũria acokie mbembe ciake kwona mangĩahotire kũgũra o gĩcunjĩ kĩnini gĩacio rĩkĩoneka kũmũritũhĩra kuona wĩra akĩona thigino yake ya mwaka mũgima mũgũnda-inĩ yerekeire kũrĩra thĩ. You can imagine being in the farm from planting to harvest, and then you're not able to sell your produce, and somebody seated somewhere is able to buy maize and sell and get the best price at the expense of the farmer. Rĩu Kibet acũngĩrĩirio gwetha thoko ya naihenya ya mbembe ciake, kũrĩa o gunia ya mbembe ĩragũrwo na thogora wa ciringi 1,800 handũ-inĩ ha ciringi 3,200 iria amenyerete. A price of 1,800 for sure, and your cost of production is between 30 to 35,000 an acre. It will be quite difficult for you to break even at the end of the day. Gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gĩkoragwo na mũigana wa arĩmi 133 a mbembe arĩa meyandĩkithĩtie. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, arĩmi magethaga mũigana wa makunia milioni 4 ma mbembe o mwaka. Huku kaunti-inĩ ya Trans Nzoia arĩmi makĩgetha makunia mũigana wa milioni 5.2 o mwaka. Kĩng'ũki kĩa ngũnga ikoretwo igĩthĩnia arĩmi kwa ihinda rĩthĩ na mũiganu. Nĩ ũhoro wa kĩeha kuona kĩona wĩrutĩri mũnene wa arĩmi ayo ũkĩũrĩra thĩ. Huku tũrĩa nĩ arĩa matoĩ kũhanda ĩndĩ nĩ moĩ kũgetha magĩthiĩ na mbere kwĩgangara na indo cia arĩmi. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.